Bũrũri wa Kenya ũkinyetie gĩcunjĩ kĩa 600 kuma mwaka mũhĩtũku hoka nĩ kuhĩmbiria ngari iria ihũthagĩra thitima. Rũhonge rwa KURAMATA wendia wa MAGUTA EPRA rũgĩakĩrĩria mĩhang'o ya kũhũrana na ũthondeki wa indo iria cihũthĩraga rĩera rĩa kwananga marĩa matũrigicĩirie. URIA wonanĩtie ngari 1/5 iria ikwendio mwaka ũyũ thĩinĩ wa thĩ igũkorwo irĩ cia ũhũthĩri wa thitima. Bũrũri wa Kenya ũkĩonekana kuongerera gĩkĩro kĩa ũgũri wa ngari ici kuma na nja. EVs can save up to twice the cost of power as compared to fuel-powered vehicles, depending on your driving habits. We believe that electric vehicles can be part of a solution to make transportation in Kenya and on the African continent as a whole cleaner, more efficient, and also less costly. Rĩu rũhonge rwa EPRA nĩrwo rũgũrĩtie kambĩini ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta tusonge na electric vehicles nĩguo kũhigia mũingĩ ciĩgiĩ ũgitĩri na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie ngari ici. The EV campaign will be a multi-stakeholder campaign, and I will be seeking your support as industry stakeholders and as the public to be able to walk with us on this journey. Ona gũtuĩka wendia wa ngari ici nĩ ũndũ wongererekete mabũrũri-inĩ matiganĩte, kwa mũhiano mabũrũri-inĩ ma China, America na mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, bũrũri wa Kenya ũrahũthĩra njĩra mwanya mwanya kũgucĩrĩria aigithia na agũri. We continue to incentivize the uptake of e-mobility. So I think this is a big conversation. In addition to the tax incentives that the government has put in place, is ensuring that the tariff, the special tariff, there is an uptake of that special tariff. The utility has been talking to the sector around having a dedicated meter outside your normal metering system for uptake or benefiting from this e-mobility tariff. E-mobility is growing not just in the urban centers, not just in the cities, but will shortly be expanding in the rural areas, and that then gives us our position to support supply of electricity across the nation. Mwaka mũhĩtũku EPRA nĩ arugũririe ũgũri wa kilowatt ĩmwe ya hinya na ciringi 16 nĩguo kũgucĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie ngari ici.